Ahorere athuri nĩ ahoreru ayo na maga kũiguithania kĩmĩario matirĩ haro. Mwene kũrehe ĩrĩa automatic. Ehe, ndĩrenda gũkũhe kanya, Mheshimiwa Rigathi, a minute, a minute. Abotige. Rĩu horera, horera. Ndinarĩkia Horera. harĩa. Horera, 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 nĩgũkũhe a minute, a minute na minute ĩyo ngwanjia haha nĩgetha tũthiĩ kĩũria kĩngĩ ndĩrenda kũmũria. Ngwendaga kuga Tutanahinga. atĩrĩrĩ, ngĩrĩkia harĩa watutinia, ngĩrĩkia atĩ twarora maũndũ rĩ, tũtige gũ concentrate on one issue or another. This thing is about people. BBI nĩ andũ. Ũngĩrora average ya constituency thĩinĩ wa Kiambu rĩ, ĩna andũ 400,000 maya. Average ya andũ thĩinĩ wa Nyĩrĩ rĩ, nĩ andũ 63,000. Nĩ ũranyita? Ta rĩu BBI ĩngĩaga kũhĩtũka rĩ, gũtuĩke constituency nĩ ikũmanjwo rĩ, Nyĩrĩ ĩngĩte constituency ici ĩngĩkorwo no nginya yambatĩre ĩhinge 200. Koguo tũtige kũrora atĩ haha hena 35% na ithuĩ tũtinaheo constituency, no nĩ mwaheo mbeca. That is basically my point. Good. Rĩrĩ Mheshimiwa gacũrĩ Rigathi. Constituency nĩ harĩ watho ũrĩa igayagwo ona itagwĩkĩrwo BBI-inĩ. Constituency igayagwo nĩ IEBC after every 10 years na nĩ ciĩrĩgĩte kũgaywo, na constituency ĩroragwo gĩ constituency. Ta rĩu nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, atĩ okorwo Nyĩrĩ nĩ kũrongereirwo kĩeni rĩ, atĩ Tetũ na Mũkũrwe-inĩ rĩ na Othaya nĩ ingĩrorĩire, na nĩ maheni, tondũ Mũrang'a rĩ, Mathioya na Kangema nĩ protected constituency na marongereirwo constituency ĩmwe. Na nĩkĩo ũraigua ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtikwenderio guoya, na nĩ ngwenda kwĩra gavana ũguo, ithuĩ twaragĩrĩria andũ aitũ na haki ciao, na gũtirĩ mũndũ kangiria. Andũ arĩa mendagĩrio guoya nĩ arĩa Na njuge magũraga. atĩrĩrĩ, ithuĩ ruru ya debate rĩ, kũrĩa ndathomire university ya Nairobi rĩ, nĩ mũndũ akarekwo arie, arikia ũrĩa ũngĩ akaria. Kũrĩa kaba gwathomire India rĩ, niĩ ndiũĩ ũrĩa ruru ya debate ũrĩa ĩhiana. I don't know. Haya, rĩu rĩ, Rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ, gacũrĩ, amba ũtige tondũ njino rĩ ititũteithia haha. Ũhoro wa kũrĩa ndathomire na kũrĩa athomire ũrokĩra haha debate, amba ũtige, na nĩwe nĩwe regulator wa debate. Na nĩkĩo ndĩrenda. Rĩu hau nĩoima, hau nĩho heragwo atĩrĩrĩ, completely out of order. Out of order. Na rĩu ngũria atĩrĩrĩ, wĩra niĩ ndarutaga wa biacara rĩ, kana wa county rĩ, wa constituency ta ya mũmbunge rĩ, we arutaga ũrĩkũ? Githĩ ndarutaga wa DV kana wa DO? Wĩra ũrĩa wothe arutire no twarĩrĩria haha. Rĩu rĩ, Ũrĩa ũrĩtio maita maingĩ, tũtige kuma nja ya ũhoro. Ndikwenda tume nja ya ũhoro, Yes, tondũ rĩu twauma nja ya tũikare ũhoro haha. nĩ tũgũthũkia. Ũrenda kuonia andũ wĩ mũndũ mwega kana wĩ mũndũ mũthomu? Ũcio tiguo tũrehire haha. Tutanarĩkia hau rĩ, Intimidation ĩyo nĩ mũgũtũ. Mheshimiwa Rigathi, ndero nĩ neighbor waku wa kũrĩa Kieni atĩ 50% ya constituency nĩ ciamũkĩrĩte 50% ya CDF gũkinyĩria hau. Macio nĩ maheni. Niĩ ndĩ mũmbunge wa Mathĩra na tũtinyitĩte ona ciringi ona ĩmwe. Okay, ya CDF ya mwaka wa 2020 2021 na tũrĩ mweri wa kanana. Okay, na nĩkĩo ndĩ concern, ndĩ concern tondũ ndĩreuria atĩrĩrĩ, treasury gũtirĩ mbeca, na hau no problem ĩrĩ, tondũ ona ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo Gacũrĩ rĩ, tũrĩ andũ aitũ mena pending bills all over government. President augire marĩhwo NROK mwaka wa 2019 in June. Up to today, ũngĩthoma ngathĩti ya Nation every day, page 12 nginya page 16 nĩ auctions cia indo cia andũ aitũ ikĩendio, tondũ matirĩ marĩhwo, tondũ bũrũri ndũrĩ na kĩ, bũrũri ndũrĩ na mbeca. Nĩwona? It's important, gacũrĩ, tondũ rĩrĩ, thikĩrĩria, it's important. Mũthuri ũyũ ekuga kiugo maheni maita maigana? Matatũ. Matatũ. O kwerwo ũndũ nĩ maheni, nĩwe wamba kuga na ũhoro atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ manjwo na ũhoro ũcio mahetwo nĩ maheni. It is always important, ũkiuga ũndũ nĩ maheni rĩ, ũgakorwo wĩna facts ũrĩa rĩ marĩ nĩ ũrĩkũ. Ũcio nĩ mũmbunge wa gũtũmĩra. Nĩ mũmbunge. Akwĩra kana nĩ mũndũ wa kĩeni anga neighbor. I mean, agũtũmĩra the akwĩra chairman, eh? nĩmanyitĩte, waiga nĩ maheni. Ũndũ ũrĩa ũngĩ aroiga nĩ atĩrĩrĩ, treasury gũtirĩ mbia. No waiga gũtirĩ mbeca cia kũmahe treasury. How can you base your argument here? Na nake mũmbunge oro ota Na kuga botige hold on, kuga hold on, atĩrĩrĩ, hold on, hold on. nĩũngereka Hold on, ngũrĩkĩrie. hold on. Nake mũmbunge ota mheshimiwa Kanini wĩtagwo Kimani rĩ, wa kũrĩa Kikuyu, araiga atĩ mamũkĩrĩte 9 million out of 137 million. Rĩu ũcio nĩ amũkĩrĩte, rĩu nĩwamenya ũcio nĩwe waiga, ũcio nĩwe wĩ ma ya gwake Kikuyu amũkĩrĩte kĩ. No ndũngiuga haha atĩrĩrĩ, ĩhĩ nĩ maheni, ĩhĩ treasury gũtirĩ mbia. To ũgĩkorirwo we ũkĩrutaga treasury. Okay. You understand what I'm saying? Very. Nĩ twarie ũndũ mũndũ angĩhota gũ substantiate the rules of debate. Haya, rĩu rĩ, simply. Very good. Rĩu rĩ, ndĩrenda twambe twehere hanini tu hau ũguo, tũingĩre kaũndũ kangĩ ndonire gakĩarĩrĩrio mũno, maũndũ ma succession campaign cianjĩrĩirie mũthenya wa ira kũrĩa Iten, na mheshimiwa Rigathi ararĩ kuo. Ndaiguire deputy president akiuga harĩ andũ marenda kũmũingata thirikari-inĩ, na araugire ũũ. Reke karo gwethere soundbite ĩyo ya deputy president kũrĩa Iten akiuga he andũ marenda kũmũikia nja wa thirikari. Saa hizi kuna mambo mengi yanaendelea, ati kuna watu wanajaribu kutusukuma tuondoke kwa serikali, ati kuna watu wengi, hawa viongozi wengi wameteswa ati kwa sababu ni marafiki ya hasla. Na mimi nataka niwaambie jeshi ya polisi, mimi nataka niwaambie jeshi ya polisi, polisi tunawaheshimu na kazi yenu ni kulinda amani. Hatutaki polisi wafanye siasa, wanasiasa wafanye siasa. Rigathi nĩ ũrenda kũingata deputy president thirikari-inĩ? Ũgacio tondũ wĩikaraga bũrũri ũyũ rĩ, deputy president nĩatunyirwo wĩra wake wothe kĩnengerwo mũndũ wĩtagwo Matiang'i. Ndathiaga cabinet, ta rĩu kũrarĩ mũcemanio ũrarĩ kuo last week, ndetirwo mũcemanio wa National Security Council, ndetagwo. Gũtirĩ minister angĩhũrĩra thimũ, gũtirĩ minister ũngĩthiĩ gwake, na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ. Ũrĩa arauga nĩ atĩrĩrĩ, arekwo agĩikare gĩtĩ kĩrĩa akĩheirwo nĩ mũingĩ, tondũ ũmenye deputy president rĩ ti mũndũ wa kuorotwo. Acio maramwĩra atige wĩra rĩ, matiagĩrĩirwo nĩ kũmwĩra atige wĩra, tondũ ũngĩra mũndũ atige wĩra na tiwe wamũheire. Ma vice president nĩ marĩ kuo tene, nĩ ũngĩamerire matige wĩra, a Jaramogi, a Dr. Josephat Karanja, arĩa angĩ, no mũndũ mũndũ wa gũthurwo mathurirwo na president as a pair, na as long as arĩa mamũthurire matirĩ na problem nake rĩ, we ndũngĩthiĩ ũmwĩre wĩna problem nake. Koguo ngwĩciria ũrĩa arakiugaga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atige gũtindĩkwo na andũ arĩa maceraga nake ta ithuĩ rĩ, criminal justice system ĩtige kũhũthĩrwo gũtũtindĩka. Gacũrĩ makĩria ma mwaka ũmwe na nuthu tũtũraga tũnyariragwo, DCI atũraga gwitũ maobici-inĩ mĩciĩ, tũtũraga tumĩtwo thutha, thimũ citũ itũraga ithikĩrĩirio, magathiĩ makahingĩrĩria mbeca citũ, tũkaigĩrĩrwo igenyo maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ, o tũkĩgeria kwenderio guoya tũtigane na deputy president. Na ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, Gacũrĩ, na nĩ ngwenda kuga ndĩ gũkũ kĩrĩrĩmbĩ, Mũgĩkũyũ ndarenderio guoya na ndagũraga. Tondũ okorwo no ũririkane history ya Mũgĩkũyũ, mũthũngũ Mũingeretha nĩ okire gũkũ agĩtunya mũthũngũ Mũgĩkũyũ gĩthaka gĩake na akĩmũtunya wĩyathi wake. Mũthũngũ arĩ na ndege, arĩ na nguruneti, arĩ na bomu, arĩ na mĩcinga. Mũgĩkũyũ na kabanga gake na wĩtĩkio wake rĩ, akĩingĩra gĩthaka kĩa Mount Kenya na kĩa Aberdare na akĩingata mũthũngũ gũkũ. Ndeto cia kwenderio guoya rĩ, ũcio nĩ ũndũ mũhĩtũke nĩ mahinda. Mheshimiwa William, he ndokorwo nĩ ũkĩiguĩte kamũhwa handũ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri araikio nja Niĩ na nĩ ũndũ wa kĩ? Ndaigua na nyamũ ĩyo tondũ ndikũmĩthikĩrĩirie, no ngwĩre atĩrĩrĩ, gũtirĩ Mũgĩkũyũ na Mũgĩkũyũ ũngĩ. Ngwĩhoka Mheshimiwa Gachagua araria ũhoro wa Mũgĩkũyũ na akandara hau. Tondũ niĩ ona niĩ ndũngĩnyenderia guoya, no ũhoro wa ũrĩa andũ aya mathurirwo rĩ, magĩthurwo na tigiti ũmwe tamu ya mbere na makĩruta wĩra wega rĩ, gĩkĩ kĩracokire kuoneka rĩ nĩ kĩ kama tangĩtwĩra ĩ kana tiguo? Tondũ it's obvious rĩu kwĩna mbara, na angĩkorwo niĩ no ngwĩre ndĩ mũnene waku, tondũ ngĩthiĩ ũkiugaga we nĩ niĩ mũnini waku, no ndakwĩra tigo ũyũ twĩke ũũ, ũkarega na ũkang'athia, to nginya ũgĩcarĩrio njĩra. Ndiĩ kana nĩ ũranyita. Ndiroiga atĩ ndi ũndũ njũĩ. I have na niĩ ndirĩ thirikari-inĩ. Andũ arĩa me thirikari-inĩ nĩ a nĩ aya, na nĩ waigua akiuga atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ wabici constitutional. Ũrĩa niĩ ingĩka ndĩyo rĩ, ingĩamba gũikia kĩũria harĩa mbunge oro rĩu, ĩ ũrĩa kawaida mũndũ aragia kĩũria nĩguo thirikari ĩgagũka kũbabanua mũndũ ũyũ nĩarenda kũingatwo, ĩ ekũingatwo na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ ndirona ũrĩa mũndũ angĩũkĩra rũcinĩ athiĩ akũgĩre gwaku wabici akũrute akwĩre inũka. Nĩ ũranyita? Na ĩrĩ harĩ gĩtĩ kĩrĩa ũhetwo, ũhetwo nĩ katiba. Koguo nĩ tũgucĩtie na ũhoro ũyũ wa BBI harĩa wathũkĩire gacuri, na nĩ ngũkũhe ũhoro wa marĩ ĩ as a matter of fact. Nĩ kũnyitithania ũhoro ũyũ na gĩthurano gĩa 22. Matingĩteithũkanio maũndũ ma merĩ kana magĩrĩirwo Arĩa gũteithũkanio. Manyitithanĩtie nĩ moĩ maranyitithania nĩkĩ. Interest yao nĩ gũkorwo magĩthaka mũbira ũyũ nginya harĩa magathiĩ gũthaka gĩthurano. Ũhoro wagĩrĩirwo nĩ gũtigithanio gĩthurano gĩkũnene mũno. Ta rĩu haha ndaigua watũria tũkĩambĩrĩria atĩ kana campaign ciambĩrĩirie, mũndũ ũrĩa ũhuhaga biringi ya campaign nĩ IEBC nĩma, na nĩ kũrĩ period ya campaign, no ndiragirio gũthiĩ mathĩra, ndiragirio gũthiĩ kũrĩa kũngĩ, but do it with decorum. Nĩ ũranyita? Tondũ ũhoro ũyũ wa BBI gũtuĩka atĩ ũratwarwo nĩguo ũkinye harĩa mũico tũgathurana, nyamũ ĩno yambĩte ĩkanyitithanio na Raila. Ĩ tũkĩenderio gũkũ gwitũ, tũkerwo nĩ Raila mũrareherwo, ĩhĩ nĩ Uhuru ũreka atĩa, ũrenda gũcoka gĩtĩ-inĩ. No werirwo nĩ Uhuru ũrenda gũcoka gĩtĩ-inĩ agerete BBI-inĩ, na ndamĩrora tondũ watho ũcio wĩ haha wothe rĩ, ĩ yothe tiga gaka brief ĩyo ng'ima rĩ, ndirona handũ handĩkĩtwo ũrĩa Uhuru angĩcoka. Nĩ wanyita? No tũthiĩte tũkamĩnyitithania na gĩthurano, na nĩkĩo rera andũ a Kiambu kana andũ a Nyĩrĩ na Mũrang'a na kũrĩa kũngĩ ĩ gũkũ twaragia ũndũ ũmwe, tondũ all politics is local. Abai mũtigithũkanie nyamũ ici cierĩ. Reke tũrore nyamũ ĩno nĩkĩ ĩnakĩo kĩngĩtũteithia ithuĩ ta andũ a gũkũ gwitũ. Ũhoro wa gĩthurano harĩa rĩ, twanyitana ta rũrĩrĩ, tondũ ũcio nĩguo wendi wakwa rĩ, kũnyitithania rũrĩrĩ rĩ, nĩ tũgathiĩ tũcire na ũrĩa tũrona tũngĩtwarana nake mwena ũrĩa, akorwo nĩ deputy president no wega, akorwo nĩ mũndũ ũngĩ mũtawadi no wega, no kahinda kau ti gakinyu. Haya, Mheshimiwa Rigathi, ka mũico biũ, no ũhote gũteithũkania maũndũ ma BBI na gĩthurano gĩa 2022? Itingĩteithũkanio tondũ nĩ kĩndũ kĩmwe. Ta rĩu andũ arĩa mendagia BBI arĩa mararĩ gwakwa rĩ, public participation, thigari ciaitirwo nginya cia kĩng'ong'o handũ hetagwo kĩriko thaa 9 cia ũtukũ. Mũndũ wothe wonekanaga nĩ aceraga na niĩ rĩ, na mũndũ ũceraga na niĩ nĩ mũndũ wendaga deputy president maragirio kũingĩra thĩinĩ wa public participation. Ithaa rĩmwe rĩ, harĩ ndagĩka 40 nĩ Ruto ũrahũragwo, ndagĩka 10 nĩ cia mwĩthũnũro na mwĩtĩo, makĩragwo gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgamia rege. Ta rĩu ndeto icio cia kĩrĩa kĩratũma ũigue andũ makiuga nyamũ ĩno nĩ ya Raila rĩ, andũ aitũ gacũrĩ na mathĩna mao rĩ, me gĩtĩo kĩnene mũno na matiendaga kwĩhũrĩrwo gĩthũri na kwathwo kĩa hinya. Ndeto ici cia kuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgamia rege nĩ ciarakaririe andũ. Okay, ndeto ici cia gũka andũ arĩa marendia BBI kũhũra Ruto nĩ irakarĩtie andũ, tondũ andũ aingĩ nĩ a Ruto, tondũ mena ki nake nĩ maraiguithania. Ndeto icio andũ arĩa marendia BBI rĩ, nĩo mena ndeto icio, ti mũndũ ũngĩ, nĩ arĩa maramĩendia, tondũ irathiĩ andũ magacokanĩrĩrio magatirimwo kĩndũ mũndũ ngiri ngiri nĩgetha mahote kũhũra rũhĩ. Eh? Ndeto icio irario kũu nĩ cia kũhũra Ruto. Rĩu tũkĩrwo tũtigithanie ndeto cia 2022 na BBI rĩ, itingĩtigana, tondũ andũ arĩa maramĩendia rĩ, eh? Nĩo manyitithanĩtie ndeto irĩkũ icio hau. Gavana ũyũ rĩ, ndakiuga ndoĩ, nĩ oĩ atĩ mbara nĩ yake. 2016 gavana Kabogo erire Ruto, we gũtirĩ mũndũ ũgagũtigĩra gĩtĩ. Na ngĩcokera na no njokeraga. Nĩguo ndakwĩra. No njokeraga. Koguo rĩ, na noguo kũrerirwo, koguo kũrĩ kaũndũ oĩ na Ruto rĩ, ona Kabogo amwĩrĩte ũguo rĩ, adecidire kũigino Kabogo, agĩtĩkia mũnene wake ũgwĩtwo president na akĩmũsapota, tondũ Kabogo augĩte ũguo 2016 na agĩthiĩ na mbere 2017. Kendĩkie, kendĩkie. Agĩthiĩ na mbere 2017 ithurano igĩrĩ na akĩmũsapo na akĩmũsapota, akĩmwĩtĩkia ũrĩa marĩtie. No nani ndarora rĩ, agĩkũya arĩa aingĩ rĩ, ndeto icio tondũ nĩ maciguĩte na magaciĩtĩkia rĩ, irĩ ngoro-inĩ ciao. Ta rĩu reke nyambe ngwĩre atĩrĩ. Heka One ũndũ quick one. woe. Yeah, a quick one. One quick one, eh. Ngiuga ũguo rĩ, ndaugire ũguo tondũ nĩ nyonaga na njugaga ndirĩ mũgũrũki. Nĩ ũranyita? Ndirĩ mũrogi na ndirĩ mũrathi, no nĩ nyonaga na deputy president ndaignoire ũguo ũyũ aroiga. Twathire nginya kwao kundu twakaga kĩrathi gũkũ kwĩ deputy speaker, na akiuga hii maneno yote Kabogo anasema mimi naelewa, na Kabogo ni rafiki yangu, hii kazi tumetafuta na yeye, kwa hivyo nitaendelea kutafuta. Ndamwiraga gĩtĩ gĩtineanagwo, no ngĩkune gĩtĩ, you understand? No ngĩkune gĩtĩ. Rĩu ningĩ handũ haha rĩ, haroneka ta hena monopoly ya ũrata wa Mheshimiwa William Ruto. Nĩ kuga niĩ korwo ndiceraga na Mheshimiwa Gachagua rĩ, ndirĩ mũrata wa Mheshimiwa Ruto. Nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga? Ũhoro ũyũ wa ũrata na ũrĩa maũndũ maratwarana rĩ, na ũhoro wa bũrũri, mau maũndũ nĩ tofauti. Koguo ndiroiga atĩrĩrĩ atĩ no nginya andũ acio marathiĩ kũhũrwo na gũkũ na rithathi rĩ, na ũguo aroiga makĩheo ngiri ngiri. It is criminal. Magĩrĩirwo nĩ kũnyitaga andũ arĩa marahe andũ mbeca nĩguo magathũkie BBI. Ithe ndwarĩ Sagana na ũkĩona makĩheo na ndwaririe. Ta rĩu niĩ rĩ, ta rĩu nĩ ũkũigua akiuga atĩ nĩ ndarĩ Sagana na ngĩona makĩheo. Mũthuri ũyũ rĩu egũtonya mũtwe wakwa akaingĩra maitho-inĩ na akona, ĩ tondũ arakiuga nĩ ndonire. You understand? Ta rĩu rĩ, he mbica ĩrathirũrũka yo akĩhe andũ mbeca. Nĩ ũranyita? Ngoria atĩrĩrĩ, icio nĩ ya rĩu kana nĩ ya tene? Tondũ nĩ ũkũigua mũndũ akiuga atĩrĩ, Haya. ta ici thiĩ ũcarie anake maranyua bangi kana Okay. ũhoro ta ũcio ti mwega. Haya. Whether it is done to Uhuru Kenyatta, whether it is done Haya. to William Ruto or any other leader, Very good. ũhoro ũcio nĩ ũhoro. Haya, very good. Rĩu rĩ, debate mũthenya nĩ yacika mũno, ona nginya fire extinguisher ya Jeff na akorwo ndinamĩhitaji nĩ gwathiĩ ũrĩa gũgũthiaga na kwagĩrĩra mũno. Rĩu rĩ, rũciũ rũcinĩ tũcemanie harĩa Hanyox wa Kata, Eye of the Writer, na mũndũ ũgwĩtwo Jeff, na mũgĩe na kiumia kĩega. Ndaigua kiumia gĩkĩ gĩgũkorwo kĩ busy mũno kũrĩa Mount Kenya. Ndurumeni ici tũciĩ kuo nĩgetha tũmenye ũrĩa maũndũ megũkorwo maikaire. In the meantime, mũgĩe na kiumia kĩega na Ngai amũrathime. Asante. Nacuria thutha.